Akinyitana na maafitha rũhonge rwa NTSA hindi ya kambeni ya kũria aikaria mwena wa Kureso ya rũgongo makorwo na wĩmenyereri barabara-inĩ, mwaria wa thirikari Silas Oguna aingĩrĩte ngari-inĩ itiganĩte cia ũkui wa mũingĩ na kwaranĩria na athii kũrĩa amerite atĩ nĩ marĩ na kĩhoto ya gũteta angĩkorwo ndereba wao nĩ aragarara mawatho ma barabara. Unajua pia kuna watu ambao hawajafika na hawatafika, si ni kweli? Sasa tunaomba nyinyi mfike, Mungu atangulie muweze kufika salama, lakini pia nyakati ambazo dereva msamaria mwema anapoenda kwa mwendo wa kasi, sauti iwe ni ya nani? Sauti yenu. Kuringana na Oguna, riboti iria thirikari yamũkĩrĩte gũkinyĩria rĩu ironania atĩ namba ya ikũũ iria ciumanĩte na mĩtino ya barabara mwaka ũyũ nĩyongererekete na andũ makĩria ma 600 ũkĩringithania na namba ya mĩtino ya mwaka mũhĩtũku. 4347. Hao ni watu wamepoteza uhai. Unapolinganisha na mwaka jana, kipindi kama cha sasa, kufikia Disemba ilikuwa ni watu 3707. Kwa hivyo kuna ongezeko ya watu zaidi ya 640 ambao wamepoteza uhai. Oguna oho nĩorotete atwarithia a nduthi akĩmerwo nao nĩ magĩrĩire kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara na kinyi, kuona namba ya andũ arĩa makuĩte nĩ ũndũ wa mĩtino ya nduthi onao nĩyongererekete, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ kĩeha tondũ namba nene ya atwarithia a nduthi nĩ andũ ethĩ a gatagatĩ ka mĩaka 22 na mĩaka 30, na koguo aingĩ ao ona matiambĩrĩirie family. Nikipeana numbers za bodaboda ambao wamepoteza uhai kutokana na ajali za barabara ni watu 1634 bodaboda. Mwaka jana walikuwa ni watu 1468. Mnaona pia inaongezeka. Bodaboda wengi ni vijana. Niguo gwĩthema na wongerereku wa mĩtino ya barabara na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ andũ aingĩ maroha thabarĩ cia gũthiĩ gũkũngũĩra thigũkũ, Oguna hinyĩrĩirie bata wa andũ gũthingata mawatho ma barabara na kinyi o hamwe na gwĩthema na thabarĩ cia ũtukũ. Hata unapoenda kutafuta mkate, zingatia sheria na kanuni za barabara. Usije ukavutia kupande ambayo haifai. Usije ukavuta barabara bila kuangalia kushoto, kulia na kushoto tena kabla hujavuka. Iwapo dereva amevunja sheria za barabara, toa sauti. Manake maisha ni ya kwako. Iyo maisha ni yako, sio yule dereva. Oguna augĩte ngari o yothe ya ũkui wa mũingĩ kana sako ĩrĩa kũnyitĩkana ĩkĩagarara mawatho ma barabara ĩgũkorwo hatĩka-inĩ ya kwehereria marũa mayo ma ũkui. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.